Kwa ihinda rĩa mĩaka 8, aikari a icagi cia Kanyoni, Gathanjĩ, Kĩriko na matũra matiganĩte mwena wa Gatundu ya rugongo matũrĩte ona wetereri kwamũkĩra marĩhi ma mĩgũnda yao kuma rĩrĩa thirikari yambĩkire mũbango wa gwaka ndemu ya Karimenu. Gucirithirio kwa mbeca ici nĩ kũhutĩtie aikari aya, gũkũ makiuga matihotete kũrĩma kana kũhanda kĩndũ mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũcũngĩrĩirie ng'aragu nene. Mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta gĩa kũrĩa kĩ kana kĩ, no ũthire gĩbarũa handũ wone gĩa kũrĩa. Gwakĩrĩhwo andũ amwe no twetereirio kũrĩhwo, tũkĩrĩ na mathĩna maingĩ ma kinya ng'aragu. Aikari aya maugĩte maikarĩte ona wetereri thengia ya gũkorwo amwe nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra marĩhi mao, gũkũ makĩũria thirikari ĩkorwo na ũma na waragania harĩ mbeca iria ene mĩgũnda mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra. Tũkaneo kĩndũ kĩigana atĩa nĩgetha ũhote gũthiĩ kũu rero. Ningĩ nĩ matũhe ũhoro mategũtũhenia, matũhe ũhoro wa ma, matwĩre atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ mirioni cigana ithatũ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Wilfred Nyangwanga nĩ orĩtie aikari macarie njĩra iria ciagĩrĩire kũnina ngucanio, akiuga waki wa ndemu ĩno nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. Be able to see that this thing, what willing, this project that we have to unlock where the issues are to ensure that before the mid of this year it should be up and running. Makiria ma aikari 5,000 nĩo matanyĩtwo kũhutio nĩ waki wa ndemu ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.